ndarĩ we na nĩguo reke ngwĩre na nĩguo tũrĩa tarĩ gũkinya haha rĩ gũka atĩ kũria kanyanya nĩkĩ kũrathiĩ nĩkĩ kũrathiĩ nĩkĩ gĩatũma mami agũthwarumwo rĩ he rũu rũhe anjigĩrĩra atua mũkũngũra nĩ arohe akũtha rũhe niĩ ona ndĩcocorete mwena ũyũ ũndũ njũĩ mararu ũndũ njũĩ kanyanya nginya ona thuia ndangĩyũragĩra kanyanya kanyo mũkanagĩra mũkanagĩra we thiĩ mũkore na kũu matutarĩra ngima nĩ ngima thiĩ mũkanagĩra kĩrĩa ũhandaga nĩ ũkagetha we ũhandaga mũndũrũme waikarĩirwo takĩ ũyũ nĩ aikarĩirwo nĩwona wakũmũkanĩra niĩ ta menya nĩ mũndũrũme fake na ũndũ angĩtĩkia ona tũgĩna tũkĩmwĩra no akene akorete ũgwĩte harĩa thiĩ tondũ nĩ egũtigĩte security ĩigwo nawe ĩyo nĩ twatheca acha tũngoje ũrĩa ngima kanji nĩ aracenji Emedia. Nikki. Aya. Anyanya. Nikki. Na hivyo tutitikani na Hiroshini wei mundu mwetha na wanyumagari. What happened? Kaimuru. Kurwarako. Nikuo kinikio kwirite mwari wa nyuko ke ahure nigetha nduike ati ndi murwaru. What? Ma nyumba nagira haha na maituguo. We. Nie kaji ndoko ndwaririe githiru ri kigura ndwaririe. Akorwo ni unogetio ni ambie niende. Na ndoko horithia andu anyu nie. Ndakwirire maundu meri tukihikania. Ndukana horithie mu surura cia tumia. Na ndukana horithia andu anyu na kunyararithia. Urenda kuga no njitikire gukuririe. Ndugigitikira niki? Uria unjui bibiri, no njitikire. We niki ranjira we. Ni tondu wathimiri ngukinjigirira kabiro ini ukinyarara I. Oh please. Ujiriri ati kagendo ni aroka. Turathire kwanyu ndirekwo matharau. Uranjiguithia ndiraigua. Umuthi wanjira ati kagendo ni uroka. Macoka moka kinya na mami wanyu. Ni ona undu ucio akimakia tondu twa twarietie twarietie ati egukaitigitie thikuigira. Uhoririe thimu niki? Thimu yako hari kuhore horire my dear. Ona riu itakire na mwaki. Ni ciarume ihoraga uguo. Ihi ndukirore. Ciarume ri. Ah. Ikirore. Ndu turari. Ndirenda kumenya ndukihoririe wakimenya ati ni uika. Ya kana ri. Witiki. Ni kuhoria thimu yako ni mwaki thirire. Na ndigukwita chaja. Please. Ni dilao. Rĩu makwĩra atĩa? Nĩ muona to nĩ muona na nĩ makwĩra atĩa? Ni kĩndu kĩrĩa kĩndura ndamaka. Ndakora hau, ndakora kagendo hau. Hau ndũthĩirie ũkundutha hau. Ndacoka ndakora mami hau. Mami angora. Thani ciuma igĩrĩ ndarĩ gwakararĩa thani igĩrĩ. Ũcio mami hau. Ndamũrĩa kayũkire maitũ. Ĩĩ koragwo ũcio koragwo ũcaragia kũnegena ũhoro akawa makobi akandũa na nĩ njugire ndakaingĩre akandegeke atĩa. So many things. Ona ndamatiga hau ndamereke ndoria kũrĩa ũrĩ nderũ wĩ gũkũ. Nĩkĩo gĩatũma njũke. Nĩ kanji ngũkwĩra nĩ nogete, nĩmechoka. Na no nginya twĩte mami, twĩte andũ aitũ, tũmenye nĩ atĩa gũgũthiĩ tondũ niĩ ndĩ mũnogu. Baby, no ũkorwo biũ biũ seriously ngĩgũra kanyamũ ta gaka ndĩna ũru nawe. Ĩni, tũgũkĩgũraga kanyamũ nĩgetha njũke nyonithie ũru, ũcoke ũhinge maitho na kanyamũ. Ndikwenda kanyamũ niĩ. Niĩ no njĩke ũguo. Ndakwĩra ndirenda kanyamũ. No njĩke ũguo. Ngũgũrĩire kĩheo kĩa bata ũũ ũrĩa tũkwarĩtie. Njoke nduĩke atĩ no ngorwo ngĩka atĩ. Please baby. Nduge nĩ kũrĩa ũgũtwaraga karenjiro. Ai baby. No ũnjĩre ũguo. Ĩka ĩka kũingĩrĩrio kũ. Ũrĩa ũkũgũragĩra rĩ, kaĩ karemire kũrĩa akũikagĩrĩrio, ĩĩ nĩwe kanji nĩ ndĩraigua ĩtagũkena. Aca, nĩ ndĩramenya ndũrĩ mũkenu, no nĩ atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngwendete, na wĩtĩkie nĩ ngwendete. I love you so much. Look at it. Kanji's wife. Athiĩ tiga kũhenia kanji. I know. Aca, no nginya twarĩrĩrie. Nĩ tũkwarĩrĩria. Arabu. Na kĩrĩa ũkĩrĩrĩria. Lazima, ũndũ kũrĩa nĩ atĩrĩrĩ, ndingĩtĩkĩra wĩkwo matharaũ. That one,
can't allow Diki to kill him. Nalu dira di kweda kumenya ni ati mudiri. Ori. Nalu kaji di no kode ha. Todo ne dholi ruane kagedo. Lu akira wudu kia maudu masi o mothe juge o no wu throw gati murumeo kia mugire woko. Madi mamugire kwa omushi. Simple. Tarekedi nenyo horoshi o edha. Gekira lati murumeo waki, please. I'm so innocent. I'm so innocent. I love you. Tara kenya beginya kuo. Munduru menu araheni. Eva kane kwa dehera ni geda hige maitho nako. Ole ke gwe desi ode to gwe jera. Akoro makaji ali mufango ini uyu. Cool down, brother, cool down. Why do you want to kill the Toriagoroki? No, Nariagoroki, Matrimadari. Why do you want to kill the Toriagoroki? No, to tell Hanamani, Tokimeno, go with Tokimeno, Guama, any time out. Oh, what up with Anema? No, we. Leure, oh, who are the one who come to Nikia Cohere? Leo Kimeno, you go get the Kia, don't you get around with Roama? And I get the Kia to Rakura and Roama. I get the Kiri, Dragi, the Canyon. Namanama to look at the Diana, the Ajero. Oh, your Oros, your Pinawa, Kakuiroko, Oros, your Odi, the Haha, Odi Kogi, Mogere, Natura Henania. You can act, you can act, eh? I can wait to get on you. Oh, not a holy to me. Oh, I can't take you to Iraq. Reke dere reki magi uka kukuluka goro na hinya. Nguo. Nono mbina akaroge. Muka. Araroge ke. Wacha akuje. Ke oke. Katwa mwetigira. Lido tu le mwere akire. Eni. We prove them wrong. Cope with double than it would be. I'm going to go to the house. Na niwe ekweretwo kwa jani ni ekweretwo amuguthe gacoka ndoka ha kumurikiuria agutharuhe kaji ndonge na mutumio wakwereni thia ni kumenya uri ekire ni na minya tedo twekite mwana ucio timugurukiwe hana ngeti ni
agitwira uriye ni ehe kireke ni mwarikia ni kaji ni ndukareke ndesokia ukorwo wi muru wa maito niye ta njira tirikanyanya nikiguthire na mbere mwenya kwire na ndaga kuhithe ehe tumia riu ndale kulima ya kwaje ni thirire ehe bokira hapali ere kage doka niwe wajire ithie guka aja konuma akijira gati nikiri gukite jikite gukunda dati dit wa doka doka eti kobaro roga noe mami ta uhurira kia dia re ni moigwa ta aja kanwa kia dia ni muraike niki ya korera he na horo we ri ari na ri uge ni ari uge da mura ti ni we gwetereire hajuria ti aja kuruma no na danange ithia nake mathioka hindire ni merire ti ne kage do gwetereire kage do ngota ni ta kuruma no agothiro no bebe wa tume mami ja kare digano ka ni ta kuruma ni ni kuguthire ku takirai ehe arafu asoka oka olio niso ni nikikira tu maguthe ogo ginya soni ni nionire soni nionire alafu mathe oka guthe na bag dayana horega guthe ni nami horega aguthe na bag ri aiso ni oire bag yo ya mega kande mogoro kiku guthe na mono ogo ginya aiso ni muire wale to icio aiso na soni ruri mami ni kimuju la ya family yako ara ni mehia mari na mo kaji kaji tenda gukwira atiriri guthio yo ima kiki tumikira kia tumite ngirie uke giki tuto ndu maide mari mamuoka thogothogo ndi wenda kujerera mutumi ungi ukindehere giki kana wenda gahiki kagendo ani othe kuwenda niki tumaga hiko cede woka guko no ngira mutumi ya ona kura kuira ndu ndu ikara ngira ndi tudi kanyo ya to amuchigagerera tuma ngi batena ngi batena ngi amuno ngukanyi to hamuthie ndi batena kanyi muthikagereria tu Dange to igua. Tole egima. Tu ge hinya. Wow, hi. Hey. Hi. I'm going to go to the house. I don't know. I'm going to go to the house. Damura ni damu he kahinda muthie na mbe. Yes. We takirira. Kana shata. What? Niki kira kuma uikaragi ukirangara ngaga muturira wa koguo. Wa gora bedroom gwaku. Na donge shonoka. Mundu mio ndakuraga ikaraga siko. Na yuraga. Oyo wao. Muikeini. Na goka ari ukuterete wa kirathi. Na nginya kero bia gokiuragirwo gwake gitirifati. Ukathambia. Na donge shonoka miji nyumu. Tige, endereire irua ikimo. Ni ugathambia. Ah, nyamazeni. Ta wiro ri. Uko kujabidia guko. Asha, kuja. Ta kujoroka. Ni kiwa. No, sita nyamaza.
Ndete muno mundu wakwa. Ehe. Okay, rĩu rĩ. Ũkwenda atĩa? Ndũkĩnjerere. Sawa, gĩũke niĩ ndĩ o gũkũ na niĩ ngwĩre. Michelle aranjĩra ũrĩa na mũthenya mũru angĩmenya ũrĩa niĩ ndeyoneire rĩ. Haiya. Sunny? Nĩguo wanjĩta. Hena Michelle nĩ aroka mũrata ũrĩa wakwa ĩ. Ndũgĩthiĩ mũhingũrĩre. Na ũrore kana nĩ maragia na hau na makobi. Rekire ndakahũrwo nĩ makobi. Mambo? Sana. Ndiramenya ingĩambia kũ na ndĩkĩrie kũ. Niĩ, ũrĩa nyonete. Ngara hau. Niĩ ngari ũkũrũ. Atĩ? Ngai. Ta makando nĩ ta magũrũkaga. Nĩ magũrũka. Tũmatware kũrĩa Mathari. Niĩ rĩ. Nĩ wandeire. Amba reke twanjĩrĩrie hau. Wonire wega ũkĩmenya wĩ munye. Ndekire ũguo ndĩraumagara hanini
Kogo na ndikarete ndina thiku ithatu kuma ndaco. Ndacoka. Okay. Kina tuti na uru. Turio haha. Na kuhuruka nga. Na gogieterera mwathani. Ubo ni wega. Ya. Kanyamu gaka tabira nyite ngicoka gukwira uri ndatinda. Okay. No aga kanyamu kega kamurata. Eh ndakwira. I'm going to go to the house. Na dokiumete guko mathi. Iwo na keje ate kaya dumekaga ate no ona. Uri andira ndokeru. Niwe ida niwe nyina wa muthuri. Eh, niwe kara maisha maritu. Eh? Na toro to dira ndatira na mathanya muritu. Ri wa gucoka oke. Mena mwari ungi ni guku majie ndeto majie ndeto riu maisha makihana uguo gai ogu teithia tondu riu taboke njuri atiriri kiheo giki tondu wakindehera ri hingure kana ndikahingure giki kiheo ri niki kiratuma utindio kinumiriro kuri guothe ndirathi koko hanangi mundu uyu Wewe ni wogeje ohana gito doariri. Wagora mukawa tauni. Leo ni wanumirira huko. Leo ure kanua kaige direnda. Umaga uko uthie. Na isi na ido iria cia muthuri wakwa mutuire murite nake. Koguo koguo muhiki uyu ona tondu kumbe e haha niokaga guko mutuire murite na nake. Mukari ido cia muthuri wakwa. Ni kuona ni nginya guko ku ido ciokaga ciakwa na ndungenjira. Ngai. Uyu ndio makora na muthuri wakwa. Oyo urona haha na toro haro ya mwiri. Kanyanya reke ngwire. Tiga kuga reke ngwire. Haha kinya ri. Tiga kuga haha kinya ri. Isi cia muthuri wakwa na ndiracoka. Ndakwira atiriri. Haha kinya ri. Uma. Toka. Tiwe undehire guku. Uma. Kanyanya thi. Mwira ime athie. Toka wende. Riu ri. Kanyanya atiriri kagendo. Ni mbathara umaruko we na muriu. Murata wakwa wajie kumuga. Tuge ni ni urenda kuharo coke wo. Tuume. Tuwira ime. Kana tike giko. Ni kuria angorire ri. Ndume ni tugociariria gwa cibu tondu uyu mutumia uyu mundu mukanenda kuhakage. Uma na tondu nie ndikorwa nake haru ingi iyo twarwira tauni ri. Ndume ngodiru nake kiwatho. Atiriri tacokia kiheo giakwa. Ndiracokia. Wanyenda ri. Michelle ni kio kundeheire. Wanyenda ni kiheo giki. Wanyenda ri. Ngora gwakwa no uyu ri. Kiwatho ku. Ndurute kanua. Ndurute rera na kou tuthie ru. Ndurute ru kou kututhie. Ehari athie umbagarai. Kagendo kaimwe nena. Ni adire kagema. Ucio ni athie ndakwira indo cia muthuri wakwa. Muriaga nake to ndamakora na muthuri wakwa. Uyu uma murumirire. Angikorwo ya ni umuceraga na ndike ukinye mitugo tukaga murira. Urandora atie ndambisa tuthie. Ona ni ngikira ici ngithwa. He. Mane mane muraika mikaeli woi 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 ino ndiragicokia eh ukire na nyima ngukuria uko na ndina ukora we uragia jukire ri mami ni guko ni igura kwa guthongengere ni igura muhero kida makora hana kanyanya ni ukumwonete na ndoka na ndamukora nake haha haya ndina rugama ndukinyire hau riboti ye haha ni ri muthuri wakwa ri twakiuga tugicamanie ki ado no gukwira ndia makora nake kiria kia ndura ni ati turwite nginya ya mwire ndacoka ndamukora na kiheo giki akinengera u okay kiheo giki ka isi ka karibia cia muthuri wakwa na mami he no ndu muna ndacoka kumenya muhiki uyu wa kanji ti mwega tondu angikorwo nona ni ndaigatirwo ni kuonania muhiki uyu ri ni we wetheire muthuri wakwa niguo nde Neguo na nge ito siya kage mamari ya gana. Manake. Nake. Mas. Eu daki uga atereere. Nehede ya beku okoruo. Matino ronge. Bera adhira ino deke la diwe dhoa. Nasi. Hanyo gane maa vie.
ekanyanya gatuo ni andeto agucegie murata e haha ni ndaka yandu athie ni akumiane ithwe kanyendo ni asoke na kanyendo ah oka mami ni mathie na muhiki na uyu mukamu ruo ndona tabata iguru oh ni athie riu ri akwana ni atiriri ona muthako ndwakeingira wega Toni ona onagi onagi gugithia guria kurathire kai ndina bata na kagemanie asa o ni ndina bata na bia ciake ni ma ni ma ni ma ona ni kuria kuria ri ndahutia haha ri na kigenyo kingi kia igirira iguru bio ona mbica yere hewega bas ona ni oka riu uyu tuguka tu ati cyakorogia kanwa tuigirire ona kiu nginya indo ciakwa tumagirwa kiriaga niguo Hau ni hoka nwega. Ni take ina patana muthuri. Waki. Ni muthuri thaici no njuririe na igoti o hau. Kikare. Ti muthuri mwega no tondu ndiramuganaga. Kione mwega. Ki ti kindu kiega. Ndona ni arathakira. Tari muthuri fisi. Akare kiyo ha. Ya ya ya. He. No muhoreira. Horeire. Ndungeheria maguru ngihituka we na no utinda igita maguru haha. Riu maguru uramori ki? Ndugata kweheria maguru. Hey, atakiri ho guikaragira no guikaragira giti. Ni ma makagia rimwe. Ngihituka ugwe wikari tu tamburukitie maguru go takinyariri. Akiega. Mugutidia. Tatido wega. Okay. Tutini tutina tida wega. Mami kaba kwaria ma haria meri. Yani dihede ko ka woko jibu ati wina smile we mukenu ka udukega utonyeri kona namya gutira muiritu awira undehera mai ma kunywa kana undehera gatheri gatheri mukagwo ni ona matha mako hagira riu cia mutumiako ari furu gutukari ari thire cia mutumiako ciokira kuna ni mareke nguire kanji ni madagutuma kiama na giki kiama ugikinyie itoe kana kiama ugutwara na atumia kana ugutwara na athuri kana ugutwara na ihi tienda kumenya No na mukinya tahorera mami toni nie muhutie uthwira mukaguo atigane nani ta imagine makaji witu rimwe njiguagira tha korago na na uthakame theini waku riu ri ona ndori atiriri mutumia wako ari arokanira ku na ndeto ciaku na muci waku na kireyo to mwahetania hani na nini muno hani no. na muiki umaguku ah mutumia jego kita guku muire tuci Riu kani muiretu kaka ni Michelle. Riu ndiu etagwo ndu. Murata we wa mutumia wakwa. Na no supply agira mutumia wakwa na tudo tuthaka tu maundu twe gogo. Niki kai muhana gati. Riu kani ya supply kani ya deliver kani eki ati ari. Ndirenda kumenya. Guka kwa Michelle guku ni kwa gwatonya muci waku no agia thina. Haya, nduthikiriri habari. Habari ni atiriri. Thire ndamukora na muthuri wakwa handu. Oh, mutumia wakwa. Michelle. Likereria. Rumishere na mutumia kwa maroganira. Likereria report hari eri. Gutigana twakorofisha na kuinuka ri. Yoyo mena mutumia waku ha makiheha. Makiri arata kaherera. Likereria. Mona mami ire. Mona mami magaki. No, kiria yako ni giki. Tau tugiko tukiaria na wende to citu ri. Mami aingire tutigukira. No ndirakoria atiriri. Hingukaga guku na maitho. Tafadhali drone na connection ya mukaguo na murata wakwa ucio wake no soke wone muthuri wakwa na ndamakora na muthuri wakwa riu drone na mukaguo tariwe watumire ndeo murata wake athiku agigutuma beki ure wathiete gwika ona indo ciakwa ndona ucio mukaguo tatuiri ati arite na ndage kwira u arite Na draigo gode sufa. Nie ni ndo jagite cia kuhe mutumia wakwa. Ya tuite murumeguo. Murumeguo no ngihota kuhonia mutumia wakwa. Niki? Wagite thoni ugwo raria ndito yana atia. No mwaka ndo haria amakorire. Amakorire ku. Amakorire guku gwakwa. Mwiki ucio acoke atengerie mbara na guku. No acoke akore kanyanya. Ni mwabite. Na baso. Na baso ciake. Na baso. Kuria tirire maito na we we mundu mugima. No wabite gutwiria. Ukamenya kiria mekwaragia. Nendwere ditondo riri. Ndakinya ari magathe na mbere ndito ciosi. Nyita giki, nyita giki. Nyita giki. Mukagu yakanga. Ah, bohorere. Uguo. Ndakwiro. Horera na ndukanguthire kiria giti. Horero, unyite giki na nduka no nyite rumie.
Wego kuna toro ge tomi kiriko. Ndiye tamu duri wa kwani. Akugire. Neguo kati guo. Getige ubuthe. Ona ko ne ubuthe ka ne makara ndiye nda kumenya. Omwire atiriri. Atigana na makinya makwa. Na wagoro ucio ngahitia ndimuone guko gwako. We. He? Ona ndo ndage tuyo na mutumia wakwa nduri keno. We ane kio ateiro ni murume guo. Ah, bia kwaruka mwana ro ngio. Ni ngirira. Tene kia tairo no paga theria ga muno. Na nikio renda ndimutumio wakwa nikio igocio mutujaga uguo. Ni gatuhanane na mwana mwari guo. Uyu wakwa ni wakwa na ndiguthie kundu. Ona ni atuge waku. Na ni tokore ino ciaku tutirete. Ni drare. Murona bokoma ta me mathinu, ta me bonju matanjwa ta kuri gundu kuma. Niki ka niki ningi mwajia haro ni. Ndu atene tondu anga Michel. We kagendo ka ningi majia kurwira haha ningi ndarigwo ningi ningi murata wakwa ri niki. Ati kinya kiheo nguhere heirwo kwa sa Michelle ugani arathi guthitanga ucio ni athie ona ni ku support athie tondu ku ni kwaga handavu twacemania nake na afuvurite muno na njira ni gwaku kaji gwaku mwana wanyu kunyo ni ndai muno na niguo ni njwe view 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 ino ni giko ni gathia gathia ka mundu ucio murata wa roho oho mai ucio ndure kunene ucio Na kete ngani de polisi ya radhi. Mwari kono wakuo. Ndare kono arathi kagendo. Kitera kagendo waku anengere kiheo giakwa kiri athi nakio. Ah, kiana. Ndi kurehe hiwo kiheo ni mutumi ucio murata wakwa. Indo cia muthuri wa kagendo. Ni cio urerehagirwo. Akatone rarira mande muyo ri hana. Ekahana ki. Mbonana, mbonana na mwari guo. Kagendo akuo. Ah. Ai. Ai mura bona weru. Weru ni muna rwa rei. Ba todo we mweru ri, nduire. Muka thi kumugana makinyana na kagendo. Anje ukuhena henia. Yeah, give us space anyway. Ne hari ta gifira uyo. Fifi mathema. Mana ni waugire ati woka guku ndu gutugia. Riu taroriira mathina maingi. Ni ndimugiete. No we no to ma guku giike ugu wothe. Ni we. Ego tia tukete ati wego kathi kuigire itigarite. Mwada njoka thi kuigire tu. Ehe kira tugwika nithu tuguthie tumatige guku tugoka ithu thi kuigire itigarite. Na guthie motithie. Ego kwa dikuma. Mwana uthi uthie. Edikinyeti uri muhau. Nga muka gwara anja. No aigua. Nie kwa kwa dikuma. Na ni tu ni ugukiona to gwika. No ngwa to no rimo ithiwe. Ithiwe. We hana ndongearia. Hana uga kana we norimu. Auga ndatigiti orimu hau. Eh, ora tuena. In fact ona koromu ndiga kira kana ni nie, to ni ringo mwirita tuthi. Ora tuena guo. Ona uga kire norimu guo. Ni kuina ngera kagendo ni ukumaga. Mami ona awe norimu guo ni oka. Na we reke kwere. Muthenya nguruta ma magurungunia. Tigogwa ndigaga ngakira. Ngiraga ni ndu wagitiyo gya kanji. Ndakuhe rutha. Na gitiyo gya kanitha. Ora. O wa hona kagendo. Edi. Oyo. Na ndi mutaithiriria kuhura haria ngukorerera. Na ni ukumaka. Na itumi mbuthura na guko. Na we. Wa kuhuruka. We kugutwara gicagi na nguo hiyo. Ni. Ona ndi ni thi gicagi. Sokera rege. Ye ni. No to manje kare thi tego itau kana gathi. Kakiri kwa ku kwa guthiri gicagi. Ni. Ute kwa ku. Jikare hana na tumira bora gira kwa ndio ao. Atiri mahide ni maratura akamagura ngari mari akati akaku akamaniuro. We. Ni tare ni tare hando. Give us peace. Mami tuhe thayo. Niroka nikoro wananie. Tuhe thayo. Niroka thayo duwa mwana. Otoria we gwaku na muthee waku mwako mwina thayo. Give us peace. Nereke mathe ya diende guthiaga. No dage kwira tiriri maji na tina uri. Kajina na wana vyo na maneka nyanya gai. Vyo. Niki bonetie kwaria na kire na kanua. Kana kajiga katika nua. Kajina yona ne diyo guo. Kagendo nua tuketie. Nina nido ketie fafa. Period. Kenya mega ngere kagendo. Thio mwira kagendo. Ya kwira na nyiri utari ndira mwetikira. Turau buthurana. Uti na thina. Twikara na twigombo gwitu. Iko twikwanyu. Ah, kende motige. Iko ndi indo ini cia baba. Tikundu ta mungendu ta munyi akwi munjurage. Guku ni gwakwa kwigurira na indo cia kwa. Na ndine gati gwaku nie. Na ndi gukundu turathira kagendo. Excuse me ma'am. Kagendo thira nako. Oko ndi hena tikimba ni ihohorwo. Eh ha. Duhuni ati. Kai kaji. Talu takuru. Kaji no menye ngihendu rugano rwaku no menwo. Tamenya. Eh? Ate fiu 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 ni gutura nyamaragi ati na hidyo ndina muthuri.
Ure na jiki ya tenyaji kumahura na ondo kiyoko mamiringi mwada na wata kujitone kirumi. Ndile ugo mahure. Mwale wanyo kuwe watu ekile tago hale. Ato ura kako enyitele ile musi yoyo ure. Eno, tuti ya ena yo. Gumi uda kukuru demi yune. Kamile kwa mete juita ale kenyata vikushiga no na ale. Hii? Ukoro we na gayo. Ok, leke muda nyokinye. Hagerone muru mwesi wake. Adi, ehere. Ona rume mefata. Agame hinyagi kwa lima ikara lagi. Ati yu neona mundu rume. Uyu. Uyu. Arume mati. Ndi ukage manike ya ron Uyu wana kwa tuitu, heyo tuho, dige muwaya. Na kare iru midoro. Luga atia, mutu miwa ke baby. Mugoro, mologo neira. Iye, moro, naka moro neira, yaga moro neira, neira. Arise, wati datia. Tida wega nye. Nye de dage tu nyoke heyo gule heyo ni Michelle. Asina, nakio nani no gule here ige. Lu hando hai heyo na ringi nganya mugashi rigi magara matano kana agiri. Gule ke gule here ige gule hagira pa itia. Yo bueno, tú me gales todo dieto gato que hacía tener, tú que agiría maidol. Yes, karibu ni sana. Asante. Leo ndi chief, hena gabe na kanini. Like dio weta kanini todo. Tei waga ke bito he. Atiriri. Ngira ga wakinya uko ka relax na mathina mothe waitirira ha. Nigetha riri. Tukamata tu. Bini wa ofisi ni wangi wono kuma bina ke honi todo bina haki yo na bina right yo. Euri, hari muiritu itu mau bagaimana? Mana ada tiga komputer muiritu? Gua confuse sih fu. Okay, nemu tu niya. Kita mau bagaimana? Nih di kolej tu dia aku hebat kahita. Ona nih di nadi kau ingat aku mana asongka? Nih di nadi kau ikan nadi hadu tau nemu kau ini. Jika ikan teri, muduri wanita demu. Aragorang yang jika diteruskan ini dan yang lain cara, ada cara diteruskan biar kuat. Kalau ni ada yang kita nuri, kagendo ni, aku mahu kita teri. Kagendo ni sister ini loh ya aku. Ni sister ya my husband. Okay. Ya, sifu. Isio nanti sio sio tulen ya ha. Tadi sio malah ha la nite na ilah dila. Tahaya na igi si tuli. Dah share lah kanyanya. Kiheo gikitono wakindehera ri hingure kana ndikahingure giki kiheo ri niki girato moti dio kinumiriro kuri gwe ndirathi koko hanangi mundu uyu we ni we ngijiro hanangi tondu ariri wangora mukawa tauni riu ni wanumirira guku riu ri kanua kaingi ndirenda uma goko uthie na ici ni indo iria cia muthuru wakwa mutuire murite nake koguo muhiki uyu ona tondu kumbe e haha niokaga guku mutuire mumurite na nake mukari indo cia muthuri wakwa ni kuona ni nginya guku kwindo ciokaga ciakwa na ndungijira ngai uyu ni ndio makora na muthuri wakwa uyu urona haha na torwa haro ya mwiri kanyanya reke ngwire tiga kuga reke ngwire haha kinya ri tiga kuga haha kinya ri indo cia muthuri wakwa na ndiraco ndakwira atiriri haha kinya ri uma Tiwa ode hira goku. Uma. Kanyanya dikere. Mwera ime adhiye. Paka uende. Leule. Kanyanya. Katerele kagendo. Kanyanya dikere liya. Nembathara umaroko wena moreu. Dikere liya. Murata wako wajia kumura. Uma. Mugene ni ureda kuharo soke wa. Dume. Mwera ime. Dume. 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 Nye korea agoli lele. Dume. Kwa nishitogo siyale liya kwa shifo. Todomu oyu mutumia oyu mudomu kaneda kuhaka geko. Uma. Na todomu nye diko wanake halo ege. Eo tuwalo ilatao nire. Dume. Godiru nake kewado. Atelele, tasokia kiheoge yako wa. Dirasokia. Wanye dale. Michelle, nekio kodehe ile. Wanye dale. Nekio heoge eke. Wanye dale.
ngora gwakwa no uyu ri kiwatho ku no rute kanua rute rera na ku tuthie ru no rute ro ku tuthie ehe ri athie umbagarai kageto kai mwe nena ni adire kagema ucio ni athie ndakwira indo cia muthuri wakwa muriaga nake to ndamakora na muthuri wakwa uyu uma murumirire aikorwa ni umuceraga nao niki ukinya mitugo tukaga ndurira kiheo giki niki ukumureheire nukureheire kanyanya ni tha ya goro mu Neither do it back about for you, Totten. Here we are, and you go to Kimore Hiraki here with that. Here, Oli. I thought Kimore Hiraki to get the credit, you know, oh, you only. Tamushi Gano, we have the Kimore. I know Kimore to the Tigri, and Okonikim, what I to see who took again, though. I like it ahead. I shall have the city here, Corona, and I am. Oh, you only. Add the hagger do Mingaro, Siamungaro, Mungaro. No more, eh? Behavior, dear, I did. Holland took a delegate and nearly the moon. Did I get one? Tiwaka would have drawn over a sheer way, not the tag by any. No, the Murataku. Who would have brought up with you? The Murataku, but I told you, Dicky Kimuka, and I thought, well, I will get your cookie the head of Kihaya. Okay. Yeah. Name, can you worry? Horosian to Kurora. Na nitugutumana kagendo cio ni handu tungi tanjira hali tungi murute tungi mwikati mukuri tum ndi muteithia tiri oyo akwenda akiheo giake acokerie o ni kiheo rendo acokerie ni na ti na ha me ngina ki na murume ni ndirenda kiheo giakwa no ma ma ngena muri wana thi na mbere na mundi ngumu uhoro ucio ni mukuhe muthenya umwe ni getha kagendo wa mwenda ri ni ndu igwitu I'm going to go to the house. Nihara ni handu ndirenda twaranirie nigetha jari na kagema tondu nio na waigwa ngikwira ni ndiari na bata na muthuri no ndirenda ndimwiyurithie kana eguka nigetha ni ndina bata na kiria guka nake no ndangigiuka moko matheri anima na ngamwa matheri hari agoka kurihira hathara ya ihinda riu jikarite guku ri cigirirwo ha Aguri yaro kogwe kya tya? Okay. Adie. Ni di na fata na ke una hanini. Okay. No le ure. Eke demu yori. Omu yori diye. Demu yori diye. Nyone kana no ego kya tya? Kano aroka. Atone damu iki tema dara ure. Demu yori diye so? Sorry. Oh, nani ma? Are heisi yori. Eni. Are heisi ni di na dena. Ukira tu kiri yori dagari. You go on thank you. Go ahead, let the guy attack you. I greet you. You wake at ya. Go. I talk to you. I do come here to marry you. I'm not ready. But I can't get to the issue. Nema, no, I'm sorry. Can you get out? Nema. See, only one more sorrow. Hello? Hello? Hey, Kagamba. Gai, oh, woman, we were all gage you were then a drink with what they knock your door when I now am weak. Or your cool? Eh? Gwesidia no came in your aid when I'm more than me. No, called Julia Hardy. Eh? Okay, and I called her. Okay, what we're in a called her. Hey, now, Gai. My mother, away. Gai, pole, ma, pole, pole. Niyo na ndakuhurira magwire pole tondu hindi yo ndireciria no ka pressure yari iguru okay ni kuma twatiganete ni ndindiketwo ni tumathina tumathina uguo nginya ikambi kuhaicage kiguwaga kama tangi ukame mathina handu atumathina riu mari ni ma johera tu johera ario hanitu okwenda gate riu kwendaga ukuria atiriri Ogo kare ni undu wa uria twagibanganite kungira no uroka kuni agite patana muthuri
Woi ni madeli dite musiye fioma. Ni ne deli dite musiye. Na makiri ya mo dhe onakweli dira ona muadhani. Pausi ni nidare ketie ni. Woi madokare kie ma oge dhinekani ya fio go dhinekani ya muiso. Ema. Aya kia kia kifageto ndare ketie oro siyo ni kukwela. Pasata dene kame ya kane koka. Woi thegi uma. Woi urathi muo. I magwe daire kwenyihia mana mwathani agutongorie. Aya, santi. Era thimwo mona we ugeithania, ugeithia aria muthia na okanitha. Ai gate, ne gani agoka. Eguku, ma kuringana ugu ndamwari, nona ni maguta. Na ne ndai, ryo no ithani yangakia nai. Ye ma maguta. Eri ero magogwo kaigua yatothokera maguta githuri gathera. Bas, riu atothokeirwo githuri ni njui no acakaina ekena. Mhm. Ya kugia gu. Ni akugia mutu. Ni nafata nake. Na kiarehe kiria narehe. E ni turi. Ona ithie tungiria tungiomboka ngothi. Ah, wega. Mundu ndagwa gwetuo guo. Uyu twi nafata nake na hati? Hatire. Umuthe tugira tugutinda waku. Umuthe ngina na kaji. Umuthe uti ku turathie. Aya. Ndika ni urugeithi ageria ku irio kana cai. Nguga ga gwekira kiteke. Wekira ni finished. Ugiuka kugirwo. Ni na ti ti uba ni marage ukari. Ti uthoni niki. Ti uthoni ku nde gucokia mutumia mucii. Na gwe hari je fi gucoka mucii. E kusoka. He ndungi agika ati riu mangikorwo magugiuka kinya na Now, Hello? Hello? Eh? Wega? Hiya, I'm not going to get it. I'm not going to get it. No ninge mugiuke wega. Tabule maruka meigana. Muroka muraigana. Muraigana ona. Ate igana ona ndungikinjira ne ni andu igana nawe. Ndure andu mataragwa na toka toka tantara ta ikumi. Ha. Ya. Haya. Keto mweterere. Sawa. Rugendo rwega. Tigatire mukiruga muno niki tigakende gutarirwo bia ingi. Uthina waku nawe manigukayaga. No tikirore thiageni. Ah, mugeni ni ruwi tukuruga kiria mugukora murie tutingigitikira mukinyue mai muthi na murwa maitu akire na indo sawa aya ni maroka ura nyanya ni maroka mele ingana nke ka ni ikumi ura kumarugira ke Naiti wa karuge. Mura kimenya irio ni tuharirie kadi nayo riho. No, na niki uri andiro ya tire. Ni ru ni ndatuma na kure cuguri cia kwa ndina mbeta kani haririe. Ni ra ndikumenya kani arugire ni thengi okoro ni urugire. Ya. Kamaga ni yake. Agari ni yakanya nyaka ni yaku. Mana agiuka gwake. Ni ndu wao. Ni ona ningire mugeni ndi guko riu ni gwaku mucio tungate andu othe mego. Meguka. Ugo kire kingiuka nyamukire na ndigikire mukonyo. Kauma tuthie twambe tuthie mabe mabe maragie na mathi. Ngikira mukonyo ati na ndina ciana ndirarera. I. Ehe. Ne de kokoro de maitho muno. Ageni ni yake. No kire gi gukatigie tigia ko. We. Ke ke gakuria ciene terera mwari. Ukumenya ni muru wanyu ko. Eterera mwari gwa hike. Atotio. Eni, ndoterera mwari gwa totio ni thi. Alright. Ndona ni katari o iginyetie hau. Agitotio mutotelio cio ara totio. Muna ndi mukigu muno. Haya. We nawe habari njega ndigiukire. Ah, njera. Wendete gukoma na mamita menya ni urongerera kilo uru. Ah. Ti ndo gukoma. Ni gukoma na kuria. Ah, njera habari oka. Moka uku ni uraria muno. Habari ni aterere. Andu aku thenyanya meko. Oh, ni gumaroka. Koguo na ngithimira cira ona ngithi hanene ndungikiria ndagika ta 45. Kuwa kuma thaisi ukoro gitara ithaa riu nimwe tuko turi andu bia handu ah au nehega au nehega eni ni marehe indo turenda haha ya
No damaga ni re, no kumi ama di kuire to kani maroka. Masoga tenge. Ah, ni tu de kuradi de tuiri kuwe. Ni kani woka aku no kolo. Tuto kumi nyageti ni agi raku. Kani ushata. Dera re re, dera bosi aku. Yes. Dera. Toka hara to aku ira na re. We. Kuka gara igoro. Ni woka. Tona me ngai. Eki abia mahinga. Ah. He always take orders. He always. Duka juga duka mati kuri kuri. Oh, ni woka me shaka madi oku na imu hea. Reka tika mahinga re. Tadi mahinga re. Eh. Na kaje ate kagedo ni ile aja kagedo ni yoyo
maikara nagia matiga nire macho mage diwe nona meda ushoka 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 no yo age je tio te idio a togio ke to muone to kiari to hio dena kiuria na tigu kiaria u kagendo no ukire asa no joria hanini no ukire kagendo na ni akuingatwo riu re kiorie kiu aro ri kage ma kiuri na tina uru ri ura hoya gote thio gukari ka bi ya thini rari ku wa guka kungira u ri gutie ndi kiro kide ika asiari aku ni gukwa makwite ni getha undehe uyu ka ni ka mudu wa muthemuri guyu Uno eto agira. Uno ale ugutogi. Uyu. Ugu ni mwana ya madam. Abai mutige tweke atiri. Madam utamenya me me u. Ah, sharap. Eka tiri. Tobe tobe tuthie twarie na turuga manena kagendo haha nja. Bai muthie mwana ngome hagu. Hm? Bai muthie na hagu. Bai kuya ke ja turuga manena mami. Reke tweke uguo ai. Mami toka hanini. Maundu. Kai wo wo dei we o ka to be na e turuga mane na mabe make make he kine nyona ka to yo ne mugo ke ba kuri ha ni dei bata ikero make ro re yo kuira ga ti fata ko ko la mu ko to tingo ya o ne ya ku ni wo sa la ke ya do a ti we la ni to ga ya wo ulan ka ka ya ma tu tike mo ya mai to ma fata to ke ha ko bi ya ko ri ya do ri ka te une ki ki eh o na mwe kala nake athi we athi kana nake ni ki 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 iko ti ki tu tra ti ba cha nai ande si yo do gen ko ti ki tu ra mwe ni ki tu ki u me na ni na ni na ko ha na ta ki ona ga iga i ka ji mo na ni na mo do mo na mo do yo ni na ra mo ki ya uru eh ino ko go re ra e ni ni na re ri u Andaretie. Mm. Leo kodwa be my friend. Need you na ndu yako. One mwe gutika kudu kuriko. Ano. Leo uko ne akabango ne ngeweke kudu kina besha isho. No tio tike mushiweko. Titukue ndureka tele. Tike ne geko. Pim. Ora ora chokeria nyumba. Kaji kale de pacha na miaka yako yao. Ndio sino. Adori. Tu asoka. Okay. Apoleni sana. Sasa hiyo babu ni ni si yako tuko. Tutia isoka. Tonga muiretu abe aitare kando I. Nikushuka. Nikushuka gote goteo. Ile kulia tiriri. Kuinda manwe de te muiretu itu betoka ngendo. Kemi kritu. Todo. No arima. Kautiyo ira ola bien nyauma murwa nie ke juye ke rena fatana ke muno ami so bin kugo guro ni oni kuga to ri murwa ni nari ni sia na sia ko ni ta kuga tereri sia nari no cio ciratuma ukiende mucokan wo tondu ciana no cio cigitumaga andu mature mekite atia macokanetwo ciratuma ginya andu mucoke nyore ka ciana ndege cionaga gwakwa I no uyu ri ginyo ta menya ginyo ta he mayan ko gitio no kagendo kai wacoka no ene ndi kwerutete kogwo no maka ingi ecoki atiri juri we oke he horo urajira ni murari na kenari mu mari ya wega na mura ba gore tuita de na kinyaru sire twari ni adama ni turoka na kure mwega muno ono gira hagire wa heyo haha ari kwira kihagi takiwo na kaji deregete kuha ni ona kuma le to hikanirie tanga thiko iya kila to sia mbere kari ka to kugo niki kirathi na niki kirathi na mbere ni wagera ke niki kagendo riu ni tigai gutinda mukinjuria kiria tagira riu ni atiriri riri aku we baba arari ho ri na ni uyi baba we ho ri aturagwa ugaga athuri maticiraga kanua gatheri na nikio ndei haha ndirenda kumuria atiriri muoka naki na tiwe niwe kagendo kaliringi wa naigua mundu akihitiria kindu
kugurukaga mundu uyu tihurukaga no no muhaka makoro matihukite uguo kani no thatheri moke matuhuke matuhuke matahike macoke ai ni agikwirire matire ndukireke ma wa umori ku nigetha we wanjirie kuingirira riu ni haha ni ni muthuri gwakwa na ni mutumia gwakwa na we ni muthuri ni kiareda tucokanwa we igirira kiri ogukite na kio haha ndungira kimetite gwaku unuri ogukite na sigana kagema Kagema darari omothe ararerio ni mama we na uga ndakarie. Ah, agendo. Itumigia ni ugorode haha ri. Ni nigetha njeririe muru wakwa. Kagema. Ndu mujeri, ikireria. No tie wiki. Na ni hati handu kagema amwe teire, dai kone mwe. Titugiuka guku. Tuka kuracia. Shio ni ndu ambere. Wabe nyite hau. Wabe nyite hau. Kukuhiriria jiwe wega. Itumigia tuke guku. Nikumenya tore mwali na adimu. Nimpoeto mukere nake na adimu nimugucoka ndio. Yoke menye condition iria muraheana. Eh? Tugucoka riu gicoka riu kureheya ngoni aciaria kiri wa ngoni ithanyira. Tukoto tukimenya inyo mutwite atia. No hatiri besha ni. Doka na shule, siyapo igira haha, inegero kagedo, nigeda shoke wake. Ligule akule niyate kiri. Kaya kule kiri. Niye biashara doka kuhura wuku. Goods. Ti biashara doka. Yakwani yakwa, biashara yakwani yakwa noyo. Todo niyo ye. Nare niende muruga meri, koko ojo, yule da kojo ye. Tuka ambu ye. Nadirege, no mori atere ere. Todo ato tigire kambu woko, miyake oyode ya dire nasi ya natule anatunyu wagari. Arute bia cia maintenance igirire ha na nicio ndirenda we ni rwaruta na ndukai ni rwaruta ni noge kwiria tiriri muthuri we twukaji ni ndire anya tire bio pastora ile gumiria korea ga tire bio yake ya maintenance oyo ndimune ngere besha icio ehe ni ni ndire thukumagira riu ni wiki ogwo na tutira ndio ona ndio ni cira wake haha ni itoka cia migunda ah kanisha ni migunda turarunga miaka Oigirira kiri oraigirira ha niki urajonorithia ni ore ugu koko na ruhori kuwe o uri akona guo tathiete nyukwa ni no muhaka jino tathi umwite ati nyukwa nawe ni nyukwa undu mami niki guwe ni na kiwe niki gi guwe ni na niki gi niki gi guwe ni na kiwe kagedo ni atesebara makaru ni kuika uri mugikira nake nyumba ati ane kogeria ndagereetie ngaitana nake mesan o mwana tigana nake piu no ciana tutira tiganko yu ka ni kuguruka kana ni kukuru wa ni kuguru wa na mai kana nake piu ha ciana itakire uku ndukagema uku ni kumwikira kana nake andi ni ani kia ni di kwaria ai maya ni mathina urenda gucokeria nyumba wachara nae eto te mobili wacha ende uku mwikira nake nyumba imwe atia uku ni etikia akirigithina na dera maitu maitu ndaiguaga kireaga ito yamu mutungateri basta ino asera na yo kali na mwaki ukigorire ogana ndo aria sekiriko kali na kuri ngirie kuthuka etrage goitete ogatene uraje tete eh andu nyambire kuguthuka I ndagicero no utiga userero tiku owitira eh ni Otherwise, what do you want to do? Atutioru. Eh. Na, ntoko shere iruwa ni aduri ya ya. Damo. Iki ode ya kuhirete uke katene. Neguwa. Kuli tuzi kuhide, hindi ya dira toke, te dira kete kukuri. Eto alirie na kia hato mawuru to ila nona. Na, kia kalibu maale. Eh, tuga teri. Eh, kura mwana. Kanyanya. Nika ya dwa kwa nyiti dhia. Tuga ikare. Ai. Niki. Ate damu nyiti dhia. Nika ya nako nyiti dhia. Weru wa nyitu wa niki. Nini sa mwenye nasimu hale ya. Ako ya nate nini. Nako mwenye ndato isio. Ako ya nake kanya na mwenye nyiti dhia. Kaya misero kaya mutai muna tawa oyu. Atiri wana kaji. Namu kaya nyitu mwenye uere. To nyitu wa tauriyo. E niki ya misero ya. Mwenye tikeria. Poleni, poleni sana. Mwenye tikeria. Poleni ni maudu masio mwode. Asa mutiki ya kiamba kuheo tu hirio. Ah, ehe. Gatu kare ya bere. Uku uli. Kanyanya ni matarau marikureka ageni. Ni nimatharu dameka ya niwe ndiroria tiriri. Nikaya ndo wanyitithia piu. Ni ndo munato cio waku ha. Bamireke gwire.
uturite utunitie mwariguo muno ukamutuni ukamutunia tabothikiriria kanjikira tabothikiriria haha mami ruri aroka tari ringi aroka ginya kwitiria indo uguni mugishitira ngi ngi ndo nangitiria ngitiria ngitiria ndo ndathie kaendo nangitiria uma kwe we uma kwe banga mwitiria ngira mwariguo ri githie forithi thaici Utangira mujonoririe. Ngira mujonoririe guku. Ati niki mena kiuma imaguka gukari karu. Tondu wewe unaendo indo kwendaga. Wewe ndo indo kwendaga. Kangetio kangendo ndangitie ni ndarega. Githio mukure forithi. Ogwo tu. Henu mwa munyitithia. Akwo hofi. Ni tondu ndigu ikara hato ni ikara no ngwaririe uru rekethie. Ningo mira mwana. Thio kugire. Kanyanya ni kugira mwana ucio wakwa. No ndakwira we. Ukabira. We. Kuja. Hey!